Atongoria SACCO itiganite cia ngari oro hamwe na matereba kaunti-ini ya Embu matiretikirania na itua ria thirikari ria kuga macoke irathi rita njira ya kunyihia mitino ya barabara. Kuringana nao gutire SACCO iheaga ndereba ngari itahitukitie ati ndereba ucio ari na ugi muiganu wa kumuhotithia gukua athii. Twongerwa tuthi cukuru ringi gatukurega twi matereba nundu gutingivoteka ni mambe mathondeke barabara nikenda ikorwe tukithie tutena nginya ma accident ndingivota kuthie cukuru na mwana wakwa athie cukuru vau agakwa vava muno tutwacoka mucii tukari andu ndereba imwe iria twina cio ituraga kuo kuma ende ya micuki wana mbere ende ya micuki ciarwa kuo na nundu ondu cio andu acio no megue makivinyirirwa muno mangirwa macoke cukuru athuri akuru riu tondu twina nginya athuri akuru matereba makirwa macoke cukuru. Itua riri riahitukirio iri ta njira ya kugeria kunyihia mitino ya barabara iria ikoretwo ikionekana no matereba ya marahinyiriria thina ti kwaga ugi indi ni thirikari iremetwo gutigirira ni athondeka barabara na mitaratara iria yagiriire. Mbere mambiririe na bara mathondeka barabara mitino ingikarea kunyivanyiva ndio magatwita twikarendi niguo tumenye uria tungika but problem ira turaface na thirikari yetu ni ati nitakwa mundu wa matatu uria wina experience consumer mundu uria wici uvoro wa matatu ata konisindagwa thiini wa decision making riu mekaraga mendari wa makena bitukia na mwana matisi wa matatu ato andu magwitwa Kenya ni mabati marorio muno maundu ma barabara ukethera cingi ni mekirire mbambu na tie kunginya saini ya mbambu iyo na ukethera cingi urathiete no SP na kwina ngari mbere yaku uikamenya ati pale na mbambu no miringire na no ringire ngari mbere yaku kovura uromete muno thirikari na bwerorie na kuthondeka barabara no marenda thirikari itige guthutukania matereba matatu na ngari cia andu kiumbe irio nacio no ikoretwo igikuruhanio mitino-ini ya barabara akuovatikaga agatiga akuruta nginya njirari na tutuma ndereba twagire discipline kuma twagire na SACCO tondu tivindi wa matatu ukavitikia tivindi wa 8 kuthi 90 no anginya apiria bole thimu we SACCO ira we nayo kana SACCO ya ngari atwarite na no anginya SACCO yo ene igwite kiamari. Mbere ya matua mamwe mahitukitio ni thirikari marendo nao makaheo mweke wa kuheana mawoni mao kuhitukira SACCO iria makuagira niguo matua maria mahitukio matigakorwo ni makumahinyiriria. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.